Irabu matũra-inĩ ma Tasia na Kiserian Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado no gũkaya marakaya kumana na ngero ĩrĩa maratũngio nĩ ekinaĩ mahinda kwa mahinda. Kũratuĩka ekinaĩ maratanya kũiya thitoko ya njohi ta kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩtwo theri mathandũkũ-inĩ marĩa maigagwo njohi cia kũgucĩrĩria agũri. Kũrĩ mathaa ma thaa 8:40 nĩ hũrire mũnini wa UCS thimũ na nĩwe nyitire. Ndamũtarĩria kũrathi na mbere na nĩo macokire mambata. Nĩ makorire gũtuangĩtwo na soja nĩ akohetwo na kũringangwo kĩongo. Makinya manini na kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩngĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo kũburi. Arĩa makĩramataga magĩtarĩria ũrĩa mahofanĩirio nĩ kĩmako. Nilipata pombe hapo nje na gunia wameacha. Halafu kuingia huku ndani nikapata wameng'oa hizi palipu mbili ya huko na hapa, kulikuwa na giza. Ile mlango ilikuwa wazi. Ile chuma ya TV pia nayo ilikuwa vile iko hivyo. Sasa kuangalia huko ndani nikapata TV mbili haziko. Bado kuna speaker. Na hiyo kaunta haina pombe hata. Pia nikaingia huku hii mlango ingine. Nao nikapata kuna speaker ingine inakuanga kwa keg. Hakuna speaker, hakuna pambi ya keg. Wakaingia tena kwa kaunta ingine hii ya wine. Nayo wakapepa pombe yote. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ irabu 8 nĩcio ciĩtwo. Rĩu onjoria magĩkwĩra maraiyo no andũ angĩ marĩ na biacara ici arĩa nĩ maobitha a borithi. 46 hadi Memusi kumeibiwa club kama 8 na zinaibwa in a span of 1 week. Ingine inagongwa after every 1 week, ingine inagongwa. Tunachukuliwa kila kitu, stock. Askari wote wameka bango. Ba zao hasiibiwi. Wanakuja wanaharas watu wa ba. Sasa tunashindwa, we are the taxpayers in Kajiado. Tufunge ba zetu, askari wafanye waweke ba. Cause ba zao hazishikwi. So mimi naweza sema tuna security. Tunaweza request kama tunaweza badilishiwa security. Tumevunjwa within a period of less than 1 month. And our police wanakuja patrol saa 2 usiku wanachukua 200. Komanda wa borithi wa Kajiado ya rũgongo nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ akĩranĩra nĩ megũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na arĩa maragaagio onjoria. We are investigating the matter. We have taken steps to ensure that the culprits will be brought to the book. We also have intensified patrols within the area affected, which is Matasia, along Gong Kiserian Road. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.